Karibu sana mwiroreri wa channel ino ito. Samido mshoki mwini wa mugithi, reu ni anyitetu wa nikieha muno. Dhudha wakare nyamu ulea ukoretu akimuthuguthira na wedo. Gokoro akiumago kufururine na kuthimwe na wa Nigeria. Korea atoe kaine ego ikara kwa ihidariga natia. Na Karen akiumago kufururine agithie niari na gikeno keike muno. Na akionia followers ake ulea wedo wake na Samido unyitete dhinga. Okumarelea Samido akorirua akionania Karen nyamu dhine wa nedashi yake for once. Na Karen enagekeno keige ona agithie augira gutirikira tukige agikira. Otiga kirea agureirua ni mwedwa wake. Reu Samido atigetwa wiki fururine na kugeria kumatha sympathy na wedo kuri mutumia wake wa mbere uria ni Nderitû. Na uria utakorirwo enagekeno ona hanini. Thutha wa Samido gutuika a polygamous man. Hihi Nderitû athiete na mbere na kuigua ngoro yake ikiraihaniriria na ya muthuri wake. Kuona lately ona ni kuri na mwiretu weyumiririe na akionania ena kaundu na Samido. Undu uyu hihi ni wakorirwo ukiaffect Nderitû muno. Samido rĩu anyitetwo nĩ kĩeha kĩnene kuona Nderitû arathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Na kuona akoretwo agĩposti nenda-inĩ ciake o maũndũ maratwarana na mũtũrĩre wake. Akĩonania concern yake ĩrĩa nene ĩrĩ harĩ ciana ciake na biacara ciake. Nake Samido rĩu nĩ anyitetwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na desperation. Na kũgeria gũseek sympathy kuma kũrĩ Ide. Na hihi akoretwo akĩmĩcaria na kũmĩaga. Na athiĩte nenda-inĩ ciake nĩho augĩte atĩ, "Hate is too great a burden to bear. It injures the hater more than it injures the hated." Akiuga ati hashtag my other team. Hihi a cryptic message akimaanisha my other family. Familia yake na Nderitû. And thinking the message is not yet home, Samido nwashokete agathiĩ na mbere na gũikia mũguũngĩ. Na kuga ati wenda kariganĩrwo ũrĩa mamũikarire haraihu. Hĩndĩ ĩrĩa endaga wendo wao. Hihi Samido akiuga nĩ araigua abatarĩte wendo wa Nderitû na twana twake. Wendo ũrĩa hihi ũronekata ũramũikara haraihu. Na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno na gũkorwo magĩũka hau na kwĩra Samido. Mũndũ ũmwe amwĩrĩte atĩ, "Never forget how you gave them distance when they needed love." Noge akĩra Samido atĩ, "Aliyekudharau atakusalimia kwa heshima. Mumetharau ide ya kutosha. Juu anamtegemea, forgetting that there is God for another chance. May God see her through and grant her peace of mind." Na mũndũ ũngĩ okĩte hau na kwĩra Samido atĩ nĩwe wĩrehereire kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Amwĩrĩte atĩ, "Morning Samuel, Mûigua wa gwĩtheca, kai wa gĩthaka mũgithi master." Rĩu Samido atigĩtwo na ruo rwa ngoro, thutha wa kwaga wendo wake wa mbere. What's your thoughts about this? Gũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ kuona video ĩno.